Seneta wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina ni akaite ni wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Nyeri. Arauga he bata ibataro rĩrĩ mũrĩ kuona rwa kuona rĩrahutia mũkenya o mũthenya. Ciothe nginya iria kuma iria irĩ thĩ nginya iria irĩ igũrũ itirahota gũtangĩra andũ na kũmahe matibabu kana ũteithio ũrĩa werĩkaine. Seneta Maina orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyeri kwamba kũrũgamia tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ciambĩkĩtwo na yambe ĩmũrĩke thĩna ũyũ. Ona tũtanamba kuga atĩ nĩ barabara tũraka, hihi nĩ mũcarĩ tũrongerera, atĩ to andũ hihi nĩ makuire mũno, reke twambe tũtangĩre gũthondeka andũ. Arwaru nao mathiĩte na mbere gũkaya nĩ kwaga mbeca cia kũgũra ndawa nduka-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mũndũ ahotererio nĩ mũrimũ. Aheo igĩrĩ ĩmwe aga erwo akagũre. Rĩu no menya ndĩrerwo ngagũre ndawa ĩno na niĩ ndirĩ ona ndirĩ kĩ ona ndirĩ na atĩ. Namba nene ya arwaru arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ onao nĩ manyitĩte seneta wao guoko makiuga nĩ metereire kuona thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩgĩka ũndũ nĩguo kũrehe ndawa thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi.